Origi mwirori mwende ngakunyita ogeni na ngikona hindi uranyitanira nanie turi thiini wa tabarira ya mathaga maitu na utuko wa umuthi ithaga ritu ti ungi ni Kinuthia wa Mwangi. Uyu ni muthuri utwitwo njamba ya ruriri ni ndundu ya thuri akarathimwo na agaitiririo maguta na ningi agatugwo na ngoga ya bururi ni president wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta nio Order of the Burning Spear akaheo EBS ta umwe wa andu aria mekite wega muno kumana na itemi riria anyitire hindi ya kamiti iria atongoragia ya utamburukia wa mahinya. Twambiriirie na maingi ma maundu ma unduire na maria akoretwo agika no reke riu twambe tumumenye na ni andikite ibuku riri ritagwo The Decentralization Dialogue in Africa akimurika maundu maria onire na maria agastonganire namo megie hindi ya utamburukia wa mahinya kana devolution ikirutithio wira guku bururi-ini. Reke twambe tukumenye riu Rũrĩrĩ witũ nĩ ũrarĩ na kaũndũ kararĩ ho andũ maretanaga dynasty na angĩ magetana Hasura. Rĩu niĩ ingĩtua kwĩtana ndĩkĩtire Hasura na was ona gũkĩra Hasura tondũ ngĩthoma rũgano rwa kuma hĩndĩ ya Harĩ Thuku nginya hĩndĩ ya Rĩnguruoni nĩ kũrĩ andũ matunyirwo mĩgũnda yao gũkũ Central Province na magicoka magikuo ni athungu to ni maga muturire magitwarwo na kuria ruguru makamarutire mawira riu acio ni waciari itu aguka nio matwarirwo ruguru na kuria 1930 na wa maituri magiciarwo kuna baba riu koguo ni ndi mwana wa Thiguota ni twitaga Squatter na rĩtwa rĩ diaspora rĩ uigua diaspora Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ diaspora rĩu ithuĩ twarĩ diaspora ya mbere ciana citũ nĩcio rĩu ciathiĩ America na cia kũrĩa kũngĩ iroya rĩtwa rĩu diaspora ya kerĩ no ithuĩ rĩu twarĩ diaspora tondũ twarĩ nja ya Central Province na no igua nĩ maguka maitũ mathiĩte kũu rĩu koguo rĩu niĩ ndĩ wa second generation tondũ baba nĩ magĩciarĩrwo kũu na maitũ na ithuĩ nĩ matũciarĩra kũu tondũ niĩ ndaciarĩrwo na kũu Kericho Kedawa wanyita na kũu mafamu ma thũngũ nĩkuo ndaciarĩirwo twacoka twauma hau tuoka haha Moro baba oka makĩambĩrĩria wĩra wa gwatũra thiriba rĩu nĩta wĩra very elite rĩu tondũ nĩ akĩona kũhota gwatũra thiriba rĩu ndararĩma rĩu o hĩndĩ ĩyo maikara kũu rĩ ndaciarĩtwo 1950 rĩ mũrũ wa maitũ aciarwo ro ũguo 53 rĩ makĩiyĩrwo maitũ anjĩraga atĩ mokire ũtukũ ũmwe hwaĩ-inĩ baba magĩkĩrwo ngari imwe nao magĩkĩrwo ngari rĩngĩ nyũmba iria ciothe ciarĩ itũra rĩu rĩ igĩcinwo arĩa atumia makĩingĩrio ngari ici na ciana marorio kwao kũrĩa maumĩte Central Province nao athuri rĩ makĩrorio tarĩu mabatha matwarirwo kũndũ gwĩtagwo Marigat na ngono igua scheme ĩtagwo Pakera ya mũcere kana irio igĩkoragwo Pakera irrigation scheme ĩyo nĩ ya baba menjire nĩo mamĩthondekire detainee no igua rĩu koguo rĩ ona baba agĩthiĩ detainee rĩ kamwana ga mĩaka 3 ona gatingĩ ndagereire kwĩrwo ndarĩ baba na ndiamenyaga arĩ rĩu nginya hĩndĩ akiumire kĩrĩa 1957 akiuma kũu agĩũka akĩandĩkwo wĩra wa catechist kũrĩa Moro mũrutani wa kĩrĩra andĩkwo rĩ na gĩkĩtũgĩra kũrĩa twarĩ gĩcagi to maitũ augire niĩ ndigũthiĩ Gĩkũyũ baba rĩ akoragwo gĩcagi forest agĩtwarwo gĩcagi forest rĩu niĩ ndakũrire twaikaraga gwa cũcũ niĩ na kĩrĩa na rĩtiarĩ ihinda ihũthũ tondũ ta rĩu no akĩigua nĩ hĩndĩ ya emergency na kũu kwarĩ ona icagi ta iria ciarĩ gũkũ kĩrĩa Central twaikaraga gĩcagi no tũkĩrĩa forest no nĩ mũkũheo mĩgũnda ya forest mũgagĩthiĩ kũrĩma rĩu twaikarire kũu nginya 1957 kuma 53 57 ningĩ tũgĩthiĩ Moro kĩambĩrĩria cukuru nake baba agĩũka kĩrĩa catechist kũu thutha wa mwaka ũmwe rĩ akĩrutwo kũu nĩ batha agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Marioconi nĩwe wamabundithagia nĩwe warehire ũndini wa Kathoreki thĩinĩ wa Marioconi rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ingĩtĩĩra mũno aikarire 58
aikara 58 ri andigite Moro tondu gutie na handu ingionire cukuru kuu riu ndaikara 58 twina andu metagwo Oreste niwe ndaikarire nake 59 niguo kuonekanire cukuru ngikiuma Moro kuria ndigite ngithie kuria Mariuconi ndathi Mariuconi ri ni ndi mundu wanga wari na mutino muno ndathi Mariuconi ri haria cukuru yonekanire ri yari kuraihu muno o maikaraga Gitango ngetherwo mundu kana ga 3 ngetherwo mundu aikara nake Bombo to niwe kuhiriirie kiru ino aigua ndaikarire Bombo ngikara tamu ya mbere na ya keri ri mweri wa kenda ri muthuri wegwire baba agikua ngitugo riu itari na ithe riu ndagithomire tugikirikia kuu gicoka riu 64 ngigika kigeranio kiria giekagwo ni andu 80 na ithuĩ twari 7 gwika hamwe ni handu ha guthii hai ndathire kundu gwitagwo seminary tondu ni ukuona ukatekesti uria wari na baba ukatekesti ucio anga ni wanyitite koguo ni raigua ndirenda gutuika mupea na riu ri tondu tutie na uteithio ri twateithagio ni father no igona twarutirwo kuria Mariucio ni father ona maitu ateithagio ni father kanyamu karendekana ndihirwo ndarihagirwo ni father to maitu ndari na mbeca wanyita ona seminary ri father nguire na ngari yake akiruta warubaga akindwara nginya Moi's Bridge kana gwetagwo Hoy's Bridge na gwetagwo Moi's Bridge akindwara akiuga mwanake ni wakwa ni athome ufea na kuria mbeca cia umagani ndiui ni father warihaga to ndingiakionire nginya form 4 ndakinya form 4 ri hindi ndakorwo ndi mugi muno ndaigua ndi mundu mugi na riu no mwaka ngithie major seminary na ndathi major seminary gutire degree na mutu wakwa aranjita degree ni ngiuga ni no mwaka kambe gike degree ni ngucoka ngacoka njoke major seminary tugithie na tukeria na father na agitikira igwa ndandikire marwa Strathimo ngioyo Strathimo ndoyo Strathimo ri ngiuga na ndato ndi guku ngwenda gwika law koguo twoka gwika mwaka wa keri ri ni ndiathurire ati Dar es Salaam na kuria ku ndathurire o Nairobi na ngithura course imwe itagwo law na ro ni ndoirwo naho ndagituika wakili ndatuika wakili ri ngiuma ngiandikwo guku Thika ndi legal officer ikara miaka 2 na ndandikirwo ndi wa miaka 25 legal officer wa Muthubari ndakinya miaka 26 ri ngiuria wira wa assistant town clerk Mombasa ngioywo na ngituika assistant town clerk ndi wa miaka 26 ndaikara miaka 2 ri andu a Thika ri makingorwo kuria makijira turabutire town clerk oka nitugukwandika riu ni ngiuka magitangatha wira na ngiheo na ngituika town clerk kuma 79 nginya 78 79 nginya 88 ndari town clerk guku Thika no 88 ndathire Nyeri hanini gicoka ngiuma hau ngitiga wira ucio ngithi kundu gwitagwo NSSF ngituika the first personnel and administration manager hau niho wira wakwa wa transition wambiriirie tondu personnel and administration manager niwe riu warutaga maundu ma tondu no rari department ya thirikari ri rendo tuike kambuni ri parastatal ri wira ucio niguo ndahirwo wa kuruta uguo nikinya ndimitwe parastatal ndarikia uguo ri ngimera ni ndarikia wira wakwa ngitiga wira ucio nduka ha metal box naguo ningi ngiheo wira ngirwo guku tondu woka ri twina andu 1,200 turero tukinina miaka 5 ri wakorwo kuri na andu 200 wa 80 riu ni transition ingi ndaheo miaka iyo 5 ri guku ndi human resource ri metal box ri ni ngiuma ndamerire riu twakinya handu ni ndarikia wira wakwa no ndiakinyitie andu 200 maite ndari na 380 watigitigana ndiagitigite igana ndekia thutha miaka 5 ngikiuma riria kwena nyendete githomo nitwakiaria nao ri magitikira wira wakwa ikare no thie ngathome no ndathire Manchester University guthoma degree ya masters ngithoma masters na ngikiambiria wenge yari ya etagwo online ngimiambiriria o kuu gwitagwo Leicester University ngicoka thutha wa miaka 3 ri ngicoka na guku ndoka ngikora kambuni ngidiamenya ikuo yathondeketwo ni World Bank etagwo Municipal Development Partnership for Eastern and Southern Africa matumanite guku makuga niwe mundu wina masters
Niwe mundu wanakorwo thini wa local authority ni turenda mundu ta ucio oke atuike capacity building officer witu guku makirwo uyu urokire haha na nimuonaga video conference ino itagwo wa Mwangi ngitwo Zimbabwe ngika interview na ngihituka riu kunda kuma 203 ngaikaria nginya 206 yes mwaka wa 2003 na mwaka wa 2003 riu kuu uria ndathomire ri ndari capacity building officer capacity building senior program officer capacity building and decentralization ndoruraga mabũrũri maya mothe ma Eastern and Southern Africa tondu yarugamirire Eastern and Southern Africa ngathie Zimbabwe ngathie Malawi ngathie Namibia ngathie South Africa ngathie Ethiopia ngathie guku ngathie Tanzania Uganda guti kundu itathia ndaturaga ndege-ini uhoro wa decentralization ri ibuku ni rio riri undu ya wothe ndonire kuria na kuri uhoro wa decentralization thiini wa Africa umire ri tondu umite World Bank ri na ni ithu twakiuhingagia guku ri na ni ndakire in charge ri ngika recording witikie kana urege umuthi tondu mathondeketwo imwe ni ya Faranja na imwe ni ya England ni ciabunjirwo koguo ibuku ri no rio rina ugi na umenyo uria nyamu yo yekaga na kuria devolution yaumire no ria ngiruta wira ni tuke riu thutha wa mau mothe ri ni gwakinya 2010 ni twahitukia gatiba njeru na ni twaiguithaniria tuguthondeka thirikari 47 district iria ciari ho miaka ya tene ituike counties na ni kwarorwo riu ni kuoneka mundu uri ungihota wira uyu wa kubunjanga na kumbari ni Kinuthia wa Mwangi wira ucio wahanaga ati tukiambiriria no wamba ona haria ndaumite ni ndona kuri history winayo so decentralization niyo devolution miaka 5 ri na kurura mabũrũri macio mothe na gutie kundu gutari na maundu ma decentralization ciao ri githu kindi we biu riu ni hau niho ndakinegerirwo wira ucio na ni hari kamiti yathondekete mawatho maria mekwenda mahingio mawatho mari 6 6 acts na constitution thindikire wakiri ndagithoma nyamu ici ni ikundiga acha riu ri ona andu akwa aria metagwo independent members ndambire kumaiga mieri 3 ngimathomithia this devolution ni ndu na ngamahe homework mundu akagatwira we haku raigua atia nigetha ndimagaire mawira thutha wa mieri 6 niguo twetikire kumara guthii icagi-ini guthire kwambia wira ucio January tukite July ya 2012 July January ya 2013 niguo ndetikire maumire nja tugathomithia riu andu tukaria na andu magetwo ni DV na magetwo ni town clerk na tugaria na andu acio othe a county mehedi cio cietagwo local government twakinya Meru tugeta local government cia county na cia ki tugacoka tugeta andu a DV othe tukamera murikanagio inyu andu a DV mukuhiano na inyu andu a county mukuhiano riu inyu ni twamubunja riu ni mutigukorwo mwina muthubari guko kurio authority mwetagwo county kumabundithia uhoro ucio wari muritu na umetikire riu wira ucio niguo riu nie ndakirutire wakwamba kumathomithia kumamenyithia ati ni turabunja muthubari na county county council ciothe ituike na ikorwo na mutongoria umwe wetagwo county secretary na governor ni eguka kumwatha tugacoka tugathii tugetha tukauga guku niguo kurari kwa nyumba ino niyo igaikarwo ni governor na ino niyo igaikarwo ni assembly speaker na tukaheana mbeca cia guthondeka nyamu ici nigetha ciganane na governor wanyita wabici thondekwo ni ya munene nikuire governor ni power ni wa office uria hiana na andu angi matimenyaga uguo na power ni hari uri na uria hahiana na assembly nginya na kuria assembly ikorwo na handu iguru andu marikoragwo makirorera kuria gwicirwo na guthondekwo ite njega muno ngiheana ndetirie Kenywa akihe 3.2 billion umenyo na ndikire muhoti no kineo 3.2 billion na nairwo guo gicigayania o kundu thondekai governor agioka April nyamu icio ko cinjaga na niguo gwathire wakinyita ndanyita riu wira ucio niguo ndarutaga njuri ungi riu ri twambe tuke wira uyu transition ino ya kuma kwa mamea muthubari kanju guka gwa county ri
nä kuririkanaga atä kå u gatagatä-inä å gå kå rå indo ciorire ta mä gathä nä å ragio nä yatuä kaga nä ya thahabu mä gathä ä no hihi waigire haha atä niä rä niä nä ndacoka ndaikara rä rä a Transition Authority ndoria atä rä rä mä gathä mwatwarire kå na ngä thiä nginya television-inä na kwa ngathä na ngä mahe kä rä a onyo wanjä re kå rä a mä gathä yathire ndigå kwä ra atä ndacokerirwo ona rä mwe na ndaumire itarä ndacokerio å guo mä gathä tuge kå rä o harä erä rä u ä yo yathire na mä ri ya mä kongwe na ndiå kana nä gakinyä rä ka no nä egunire na andå tondå ä ngä tweragwo nä ya milioni 10 ũguo nä kå rä andå megunire nayo rä u tiga icio rä gå tä indo ingä ciå rä te tondå indo icio ingä nä twagä thire tå gä cinyita nä twathondekire kamä ya gå thiä kunyita indo icio ingä ciothe na tå gä ciä kä ra thä inä wa register hä ndä ä no wä wä ra-inä å yå wa transition nä warumagio må no kwä ragwo må ndå må go ndaiguagwo kwao makä ria gä tarå kä a Mount Kenya Central Region nä wahå ragwo må no nä kuoneka ta å ratahia indo iria irä ciao å gatwara kå ndå gå tarä kä ndå kumaga hihi å horo å cio wamå kagä ra atä a na hihi woni waku nä na wamå kä rä ire na njä ra ya hinya må no to he rä mwe ndathire må cemanio wa kamĩtĩ wa board yakwa ĩrĩa ndakĩrĩ chairman ngĩmera no 2013 to ndathi Gĩthumo rĩ ndathi njoyetwo na igũrũ ũguo ndĩ hero ndĩ hero ndathi na gũkũ North Eastern ndĩ hero ndathi kũrĩa kũngĩ ndĩ hero no gũkũ rĩ nĩ kũnyũrũrio na kũnyirwo ngĩmera niĩ ongo nĩ ngakua ngakorwo njũragĩtwo nĩ andũ ta menya ngĩandĩka ũguo na kĩandĩkwo minute-inĩ mũmenye ndaragwo nĩ andũ a Central Province tondũ nĩo maranyũrũria na nĩo marauga nĩ ndĩramatunya maũndũ mothe na nĩguo ndĩmomĩrĩirie atĩ nĩ gũkwagĩra ũmũthĩ ũngĩthiĩ gwa Kang'ata rĩ umere rĩu devolution ĩrutwo rĩ mangiuga atĩa angĩrehe thĩna mũno ũngĩthiĩ kwa mũtahi wa gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra devolution ĩthire no ũngĩtĩkĩra gũtirĩ ũngĩthiĩ Nyandarũa rĩ andũ nĩ monete maciaro no ũngĩtĩkĩra gũtirĩ na nĩo manjũragaga rĩu wĩra wendaga mũndũ ona wona ngĩheo gĩthii kĩa njamba rĩ ti njamba oro ũguo aca ĩno ti ya kũmakio ma ti ya kũmakio ma wĩra ũcio ndarutaga na ngathiĩ television na ngamera nĩguo gũgũthiĩ na nĩguo kũhinga kwĩ hĩndĩ ya mau nĩ kwĩragwo ũhoro wa mũito wa rari na nĩ kwĩragwo nĩ gwaitangirwo thakame nene kana nyingĩ mũno na ica ikuhĩ ũrarĩ mwahũ-inĩ ũmwe wa kĩama gĩa athuri ũrĩa ũratongoririe igongona rĩrĩ gakũhanĩka na nĩ igongona rĩratũngĩtie ũregani mũnene mũno tĩ mwathiĩ kwarahũra maruo na maũndũ matagĩrĩire nĩkĩ gĩtũmi gĩatũmĩte mũgeke ũguo ndĩrenda Njoroge njĩre ndĩroreire mwĩroreri harĩa ndĩmwĩre kwarahũra maruo marĩkũ niĩ ndĩna ruo nĩ andũ arĩa maririe tũmarie no nũnũrĩ mũno tĩ maũndũ maya nĩ mekĩtwo the fact that nĩ kwarutirwo igongona nĩ Jomo Kenyatta na Mwaria ma rĩa kuohanĩra ĩyo nĩ general nĩ wanyita nĩ general no tũgĩkinya haha tũrakinyire rĩ andũ rari itũra rĩa rari andũ a nyina ũmwe andũ a mũciĩ ũmwe matironanaga kũrekirwo ũthuthuria wa mĩaka 3 kũronekana nĩgetha andũ aya macokanĩrĩre mũciĩ na mũciĩ itũra na itũra no gwĩkirwo igongona na andũ arĩa mokĩte igongona rĩu ti a Gĩthũngũri nĩ arari arĩa aregani metĩkĩri othe marĩ hau tũkĩte igongona rĩu ithuĩ twathiĩte kũiguithania andũ arari na nĩo matwĩtĩte thutha wa gwĩka ũthuthuria wa mĩaka 3 na nĩo matwĩtire na nĩo maugire mũtangĩtũiguithania rĩu gũtirĩ hĩndĩ rĩu tũkahotana rĩngĩ andũ arari ti andũ a Gĩthũngũri kana kũ nĩ arari na marĩ hau na nĩo matwĩtĩte haya kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wa the boy child Mount Kenya nĩ kũhuka arahuka tondũ ũhoro wa njohi cia ibango na bangi nĩ cingĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũngiumĩra mũng'etho ũthiĩ wethe mũndũ wa wĩra ndũngĩona hihi naguo ũhoro ũyũ wa boy child mũraũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa rĩu ũndũ ũcio ũrathiĩ ũnyitĩtwo na njĩra nyingĩ nĩ ũnyitĩtwo kanitha-inĩ nĩ ũnyitĩtwo ũthuri-inĩ tondũ ciama citũ nĩ gũthomithia ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ youth department ithuĩ Kikuyu Council of Elders na wanatuona nginya tũkĩrehe mawakiri kũu tũkĩrehe arutwo a university
tukireho tariu turare na murarehire nginya secondary turarehire secondary nitire na andu amagumu o kumathomithia maundu macio riu ithu tuna program nene muno ta Kikuyu Council of Elders guthomithia riu ciana riu tariu acio secondary uria twamerire ri marenda guka tamu ino iroka macoke orokuo ringi makirwo aya matagithire riu ni kurwa mararwa ni uguka riu koguo ni undu twambirie program ya guthomithia aria athomu mawakiri ethi ya guthomithia andu aria me thiini wa university na aria me secondary Takinothia wa Mwangi hari undu wiriragiria ni thaa ici hari undu utigaritio urona wina miaka 75 no ukirora yona ta kaundu kau mwathani ungikahingiria riu ri nindagire na ritana kuma riria ndatuirwo ambassador for older persons in Kenya and Africa andu metagwo Helpage International makejwa ambassador wa kwaragiria andu aria akuru thiini wa Africa na Kenya gutire ambassador ungi otagithii giki Africa ngima ni heagwo iro tari na andu angi Africa gutire no ungi ucaguritwo getwo ni Helpage International ni ambassador wa Helpage International wa kwaragiria andu acio undu ucio ni waheire ritana kuma 2020 ndatuo uguo na ni thondekete nyamu itagwo Kinothia wa Mwangi Foundation na Kinothia wa Mwangi Foundation ni guka riu kwanja riu nyambia kwamba mundu wega umaga na mucii riu ni turarwira mawatho maria mekuhingia kipengere kia 57 ya kuhe rights thiini wa constitution andu akuru turarwira watho thondekwo na wina ministry riu na nitwaririirie muno tukarwirira kugia na kanju National Council for Older Persons irereragiria maundu ma andu aria akuru na ni turenda tuthie riu tugiethaga henya mwitagwo elder abuse kurekererio andu kurekererio mucii gutiganirio kumenwo tuonete magi makiuragwo na guku githina riu tacio riu nionaga nginegena muno riu acio riu nie riu ndi wakiri wao na ndi ambassador wao ni maundu macio kuhurana na ndamathia cia kuhinyiriria andu aria akuru riu ndio ritana riakwa riu ndigitie thiini wa Kenya uratuikire ambassador wa Tony ukurire kana ni atia hindu no kurora marorire makiona mundu ungi hota kwariria thirikari na thikiririo ri ndwanyita andu acio riu Tony arora ri marorire mundu ya Kenya ungeriria thirikari na thikiririo angiko ni ekire transition authority na githikiririo ri ona ithui no tui no arie na thikiririo riu nikio mandire ambassador nigetha ngahota ndathi uhoro wa andu witches kana mbeca ici iraheanwo cia kiria cia kuru riu ungithi kwa Ministry of Labour moragia ambassador eko ambassador auga atia riu andu othe ona ciama cia iria iteithagia andu aria akuru moragia kai ambassador atari guku na makauga ambassador no makaga korwo ho tondu ndaria ni ndi mukuru ndaria handu aria akuru ndi ambassador riu ucio niguo wira wakwa Kenya ni thengiu mundu ndorore kamera ino na ndagika imwe ariria mundu uria uratuona ungimwira atia Njoroge ni ngira atiriri muthikiriria wakwa utire mundu utari kiheo kioguni na mundu ethikiririe kiheo kiria hetwo ni Ngai ri kioguni ri na muno uguni wa muingi ri kionjorithie wambe ukimenye na ukiende na ugikurie thiini waku nigetha ugie na wendo wakio ucoke uhunjie utuike muhunjia na utuike mwarimu na utuike mwendia wa kiundu kiu kiria gikuguna ruriri rwitu na bururi witu thengiu muno na nindacokia ngatho muno ni undu wa mahinda maku na Ngai akurathime ndakena muno Njoroge mwirori wa Kameme TV hau niho tugutirihe na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na ithaga ria mwanya muno rihumbitwo ngoga itiganite unduire agatuika njamba ya ruriri na agaitiririo maguta kibururi akaheo EBS ni president wa Uhuru Kenyatta kumana na itemi ria kari gukinyaniria utamburukia wa mahinya na kumbu gwa thirikari cia county na no akigwa muonere wake wa maundu etagwo Kinothia wa Mwangi ni njitagwo Njoroge wa Kimani ogie no tukumwega. Thank you.